Ndigĩrĩri cia thabarĩ ya andũ 19 arĩa marakuĩtwo nĩ matatũ ĩno ya kambuni ya Naekana irathatĩire gatagatĩ-inĩ ka Mariri na macemanĩrio ma barabara ya Katumani kaunti-inĩ ya Machakos harĩa ngari ĩno ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na mbathi ya Tahimid yumĩte Mombatha yerekeire Nairobi. Hathara ya mũtino ũyũ ĩgĩcũngĩrĩria andũ atandatũ gũkua hau hau gũkũ arĩa maragurarire magĩteng'erio gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya kaunti ya Machakos kũrĩa andũ angĩ erĩ makĩria macokete gũkua. There was a road traffic accident yesterday around 10:30 because we got the information around quarter to 11. So we mobilized our ambulance system who rushed to the scene of the accident with paramedics. Then they managed to evacuate 17 patients. Unfortunately, 6 arrived here dead, and we lost 2 at our casualty. Amwe a arĩa mararĩ na nguraro nini nĩ marigitĩtwo na makaheo rũtha mainũke gũkũ andũ 9 magĩthiĩ na mbere kũrigitwo, ũmwe wao arĩ hatĩka-inĩ. 5 have been treated and discharged. So we have 4 with us. 1 is in the ward, a female with fractures, and the other 3 are here with us doing baseline investigations before they get admission. Amwe a aya marahonokire mũtino ũyũ maugĩte ndereba wa matatũ ĩno ya Naekana nĩwe ũrageragia kũhĩtũka ngari ingĩ rĩrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire. Mimi hiyo gari ikikuja kugongana nilikuwa naona iligongana kichwa na kichwa, nikaona gari imevunjika, mabati imevunjika vunjika. Kutoka hapo watu walikuwa wamelalalala hapo wamekufa, wengine walikuwa unconscious, but mimi nilishuka kwa hiyo dirisha kutoka nje, sikuwa na nguvu, ilibidi nililala huko chini. Tukangoja cause kulikuwa na jam, ambulance haikuweza kufika mapema, ili delay sana. Yeah. Kulikuwa na Nissan, kuna gari ilikuwa inatoka Mombasa, Tamid, ziligongana head collision. Mimi mara ya mwisho nilisikia mlipuko. After kusikia mlipuko ndo nilishangaa nini inaendelea. Kutoka hapo chenye niliona ya mwisho ni ambulance ikitubeba ikituleta hapa Machakos. In the festive season, most of the people are traveling from up countries to their workplaces. So I urge drivers to be very careful, to drive at the recommended speeds, not to get drunk and drive, and also to ensure that they observe road traffic signs. Mĩtino ya barabara mũrurumo-inĩ wa Christmas na mwaka mwerũ ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango barabara-inĩ kuona nĩ ihinda rĩrĩa andũ aingĩ makoragwo na thabarĩ nyingĩ merekeire kũndũ gũtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.